Muingi wa kaunti ya Nyeri ni ugiire na mweke wa gucemania na atangathi a ceceni wendete cia Kameme TV na Kameme FM aria mambite hema kaunti-ini iyo. Aba ujokeria mugoka murutaga ku Tauni-ini ya Karatina ni kuo mugithi uyu uria wihuire mwago mama uhurirwo mwaki naguo muingi wa mwena ucio wagia na mweke wa kumatia ndugu. Kuma haha maundu mau macece imwe kwa imwe nginyagia matura ma Mukurwe-ini uthaya gia kanja na muthia maundu marikirira tauni-ini ya Nyeri. Kuringana na murugamiriri wa Kameme FM Gatonya wa Mbugua, mugithi uyu urongoreirie gukindira uiguano na unyitaniri na athikiriria na eroreri a ceceni ici. Turanyitithania eroreri na athikiriria aitu na andu aria mangimateithia. Angiko we no wende gucemania hihi na andu mangikwira magikoe mataro megie uguri wa migunda maundu ta macio. No tugakona maundu ma ugima wa mwiri ni tugakona camp haria andu makathurimwo maundu ma ugima wa mwiri gutari kurihio na no tukamatigira iheo tugethera nyame kwa jihoru tugakorwo tugitiga ciriki girigana muthenya wa Jumamothi kura Karatina Stadium ku maundu ni maingi muno. Handu-ini hao amwe ao njoria aria maumagaririe mugithi uyu ni matariirie umithio uria makoretwo naguo kwanirĩrithia matangatho mao na ceceni ici cieri. Ni gucoka turacokeria Media Max ngatho na makiria Kameme TV na Kameme Radio ni tutwarite nao thabari no ya wonjoria na so far so good na ni turamacokeria ngatho makiria mothe gucokeria Ngai ngatho. Muthenya wa rucio mwaga uyu ugacera matura-ini ma Shaka na Rumoro na muthia urikiririe muico wa Rami na Nyuki. Handu-ini ha Kameme TV nie njitagwo Elena wa Gacumo.